watinda ukigariura muthenya wa umuthi na ni mwihoko witu wa gitindia thayu mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu ma Matuuraini. Wewe ukitaka kupiga Rigathi Gachagua hapana, enda kwa hoteli, kuja hapa Marigiti waambie hii watu wanashika. Munini wa President Rigathi Gachagua kwagira kiene igeria ria gikundi kia bunge ria kumuhagura akiuga a Kenya aria mamuthurire nio mari na kiugo kia muthia. Munini wa munene wa borithi Gilbert Masengeli kwehererio kiho kia mieri 6 thutha wa gucunga muhera guku andu 3 aria manyitetwo migwate makirekererio kaunti-ini ya Kiambu. Na thina wa mai uria ukoretwo gumeire aikari ya kaunti ya Nairobi ukirie guthira thutha wa tabarira ya muhunguru wa mai wa Northern Collector Tunnel kurikirira. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko. Twitikirie twambiririe mohoro maitu. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ndakuinainio ni aria mangikorwo na njama ya kumweheria gituro-ini kiria aikarire ihinda-ini riri. Akiariria muingi gatagati ka mucii wa Nairobi, Gachagua augite ati ari na umenyo wa no urabanga njama ya kumweheria, no akauga ndakugura guoya. Na toria mwandiki witu Kimani wa Ngonjiri aratariria thiini wa riboti ino muthutukanio wa Gachagua na Sakaja iguru rigie guthamio kwa onjoria a thoko ya Marigiti ni wiyumiririo muthi. Gachagua akirumakenia ati ndakwirorera onjoria acio makiagagio. Ndamenyithio no ni riboti iri iragithie na mbere na kurugo ni tugukorwo tukimiamukira thiini wa mohoro-ini maitu tutanagitiriha. Twambe tuthie nginya kuria guo kaunti-ini ya Kirinyaga. Murangiri umwe wa thukuru wa airetu wa Kibirigwe ni uragirwo guku nake munini wa murutani munene atigwo na nguraro njuru thutha wa gutharikirwo ni ekinai aria maingirire thukuru-ini uyu mathaa-ini ma thaa thita cia utuku. Agikira ndeto ino mukonde ari thukuru-ini uyu, County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Alaso augite ekinai ya aria mauma 6 mauma na matharaita ma mabanga na hiyo hindi iria matigire moraga umwe wa arangeri marina itanya ria kuya na hindi iria maingirire wabici-ini matiga maguraria oru munini wa murutani na kumuhingira wabici-ini mbere ya metharite na ngari ya murutani uyu, na riu uthuthuria ni wambikitwo. Kurokire ndeto ya kieha thukuru-ini wa airetu wa Kibirigwe kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa murangeri umwe kuragwo na munini wa murutani munene thukuru-ini uyu gutigwo na nguraro ni ekinya aria mahithukiire thukuru uyu mathaa-ini ma thaa thita cia utuku. Agikira ndeto ino mukonde ari thukuru-ini uyu, County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Alaso augite kuringana na ndumiriri mamukirite ekina ya mauma gatagati kana na 6 na mauma na matharaita ma mabanga na mathanwa. Katika ile harakati ya kuingia kwa shule walikuwa wamesimamishwa na wale walinzi wa hapa. Watchmen walijaribu kwa attempt kuzuia, lakini wakaweza kupiga mlinzi mmoja wakamuumiza vibaya, na huyo mlinzi akakimbizwa hospitali na kwa bahati mbaya akaaga kule akiwa anaelekezwa kupata matibabu. Alaso ugite kinaya ya mauma na itanya ria kuya na thutha wa kuingira kihingo-ini methanire na munini wa murutani munene mathiuruka wabici-ini ciothe magietha mbeca. Kuna wakora waliweza kuingia kwa hii shule na wakaweza kushika mwalimu deputy principal na watchman, wakafungia kwa ofisi ya deputy principal wakitafuta, kulingana na vile tunaona huenda wakitafuta pesa. Wakabomoa safe
Agacougĩte kinaya ya mambĩrĩirie na gũthũkia kamera cia CCTV na matiga moraga mũrangi ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Nzioka Kiatu na maguraria mũrutani ũyũ na macoka gwĩthara na ngari yake. Wanafunzi wako salama. Uchunguzi umeanzishwa. Maofficers wetu wa DCI wako hapa kwa ground. The County Security Committee, Sub-County Security Committee, the Director of Education, we are all here. We have started investigations. Na tunataka kuhakikisha kwamba tutafuata hii, tuhakikisha kwamba hao wakora wameweza kukamatwa. Kwa saa hii tunaomba wazazi na wakazi wa sehemu wao watulivu na wapatie maofficers wetu wa usalama na DCI nafasi kuweza kuchunguza. Omwe wa arangĩri aya nĩ atarĩrio ũrĩa kinaya matigire mamoha na kũmahingira wabici-inĩ mbere ya metharĩte. Tulifamiwa usiku na wakora watu kama 6-7 hapo, na wakatoroka na gari ya Madam Deputy Principal na wakaua mmoja wetu. Mimi pahali nilikuwa ni kwa corridor ambayo iko katikati ya domoja na handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Kĩbĩrĩgwe ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Igoti nene nĩrĩkinyanĩirie atĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Kũringana na igoti, kũmbwo gwa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kwarĩ mũgarũ na wendi wa gatiba ya bũrũri wa gũthaitĩra ũtambũrũkia wa mahinya. Magĩkinyanĩria itua rĩrĩ, majaji atatũ igoti rĩrĩ arĩo Kanyi Kĩmondo, Mũgũre Thande na Roslyn Aburili maugĩte kĩgĩna gĩkĩ na tabarĩra iria gĩkoretwo kĩrũgamĩrĩire ona kũrĩ ũguo nĩ ibatie kũheo ihinda ĩrĩkĩrĩrie no ĩndĩ ĩkinyithio mũthia gũgĩkinyanĩria muthia wa mwaka wa kĩgĩna wa 2026. Majaji aya mahinyĩrĩirie wĩra wa ambunge ũbatie gũikara ũrĩ wa kũrũgamĩrĩra mũingĩ, gũthondeka mawatho na gũthũrima ũruti wa wĩra wa thirikari torĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. That the constituency is not a unit of service delivery and have found for this and other reasons that the impugned act and fund are unconstitutional. The time is now ripe for the people of Kenya to appreciate that a constituency is not a service delivery unit, but a unit of representation, and that the role of the member of the National Assembly must remain that of representation, legislating and oversight as per Article 95 of the Constitution. I am equally alive to the fact that funds have been allocated in the current financial year to the projects under the fund. However, I am of the view that extending the fund beyond the current financial year would unreasonably perpetuate the unconstitutionality of the Act. In light of this, I would propose that the 2015 Act and the fund cease to operate on the 30th of June 2025, the end of the current financial year. There is nothing in the above article that grants the National Assembly the power to implement projects in the constituency as a service delivery unit. Again, going by the Supreme Court's decision, the mandate of the members of the National Assembly is to represent, legislate, and oversight the national revenue and its expenditure. For that reason, by creating a fund that is administered by the constituency, which is a unit of political representation for legislative and oversight roles, however far removed the member of the National Assembly may be in the management and administration of that fund, this runs afoul the doctrine of separation of powers. And by dint of Article 163, Sub-Article 7 of the Constitution, which provides, and I quote, that all courts other than the Supreme Court are bound by the decisions of the Supreme Court, unquote, we find that the challenge by the petitioners to the 2015 Act, founded upon violation of the doctrine of basic structure of the Constitution, must fail.
Nĩ ihũmuka inene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi thutha wa tabarĩra ya mũhunguru wa maĩ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩkĩrĩra. Maĩ ma mũhunguru ũcio nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ Nairobi na kwambia gũthambio magĩtanywo kwambĩrĩria gũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ wa kaunti ĩno kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Mwandĩki witũ wa kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Mathew Ndung'u nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ namba ya andũ kaunti-inĩ ya Nairobi na icigĩrĩra ciayo ithiĩte na mbere na kuongerereka. Maĩ ma kũnyua na ma kũhũthĩka iganda-inĩ mathiĩte na mbere na gũbatarania makĩria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari kwambĩka tabarĩra itiganĩte kũnyihia thĩna wa maĩ. Imwe ya tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnina thĩna wa maĩ Nairobi nĩ ĩrĩa ya mũhunguru kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, na ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrĩkia ĩgĩtũmĩra mũigana wa ciringi birioni 9.5. This should be a moment of celebration because we understand that Nairobi is expanding at a very high rate, and my agency and the ministry are working tirelessly to ensure that we develop systems that look forward to reducing the challenges in Nairobi. I know we also have a challenge of boreholes in Nairobi, and you see groundwater and this water from our rivers have to work to supplement each other. Hĩndĩ ya icera rĩake gũthũrima tabarĩra ĩno, Minister wa maĩ bũrũri-inĩ Eric Mũrĩithi augĩte rĩ nĩ ihũmũra inene kũrĩ mũingĩ wa Nairobi, Kiambu, Machakos na Kajiado. The pipeline is being washed. That is normal when a project is complete. And upon discussion with the consultants and engineers on site, we have agreed that the next step is supercharging it with chlorine, disinfection, and then by the end of the next week, Thursday, Friday, water will be available at Gigiri tanks here to be pumped to Nairobi residents. This water will be shared among 5 counties. We're talking of Nairobi County, Machakos, Kajiado, Kiambu, and Murang'a counties. Rita mirioni 140 nĩcio ikuongererwo mĩberethi-inĩ ya hũthĩria maĩ kaunti-inĩ ici thutha wa mũgũthambĩrio kĩgoro na gũtambĩrio mũberethi-inĩ wa kilomita 50 maĩ marĩa mategeirwo njũĩ-inĩ cia Gĩkĩgie, Irati na Mathioya. Kwĩna system ĩrĩa yumĩte haha ĩgakorwo ĩgĩthiĩ Gabete, na system ĩyo ona nĩtũgũkorwo tũkĩmĩboost na maĩ mau tondũ maĩ makoretwo makĩhũrwo haha na thitima, na kũhũra maĩ maya kuma Gigiri gũthiĩ Gabete nĩ ĩkoretwo gĩcost Nairobi Water gũkinyĩria mirioni 32 o mwaka, na rĩu tuongereire maĩ mau tũroka tuongereire mathiĩte nginya Gabete direct, mau magokorwo magĩthiĩ na gravity. Nĩ maĩ matanyĩte kwambia kũnyuo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. Rĩrĩ thirikari yambĩkĩte tabarĩra ingĩ ta ndemu kuongerera gĩkĩro kĩa maĩ Nairobi ihinda-inĩ rĩrĩa namba ya ikarĩgwo kwĩthiĩte na mbere na kuongerereka. We have a number of projects in the pipeline. The Ruiru Dam 2, I think that is the one which is under designs, which will contribute to the injection of water. There is also the other called what? Maragua. We have about 4 projects in the pipeline which will see the injection of more water to Nairobi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo kũhingũra tabarĩra ĩno ihinda-inĩ o rĩothe. Tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũmũra mamirioni ma Kenya kaunti-inĩ iria hutie arĩ mũbango wa kwandandũra ũheani wa maĩ taũni-inĩ iria ikuhĩrĩirie Nairobi mbere ya mwaka wa 2035. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Tũgĩgũcokerera riboti ĩrĩa tũgũkwĩrithĩirie mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte ndakũinainio na nĩ arĩa mangĩkorwo na njama ya kũmweheria gĩturwa-inĩ kĩrĩa aikareire ihinda-inĩ rĩrĩ. Akĩarĩria mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi, Gachagua augĩte atĩ arĩ na ũmenyo wa nũ ũrabanga njama ya kũmweheria, no akauga ndakũgũra guoya. Na toria mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria mũthutũkanio wa Gachagua na Sakaja igũrũ rĩgiĩ gũthamio kwa onjoria thoko ya marigiti nĩ wĩyumĩririe ũmũthĩ, Gachagua akĩrũmakĩnia atĩ ndakwĩrorera onjoria acio makĩagagio. Imekuaje kura ikipatikana
ndio inasemekana ati mnaleta msongamano Nairobi. Riu hatiri undu utangaja ati mugayukano uria ukoretwo ukionekana gwithegea gatagati ga President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua ndungihithika ringi. Kama kura zilikuwa nyingi, watu wakiwa wengi. Umuthi Rigathi na amwe a ambunge aria mamunyitaga mbaru mauma thoko-ini ya marigiti guku Nairobi, na Rigathi augite ati ciigana ni ciigana, akiuga ati ndakugura guoya uria arenderio na njira ya gucorerwo njama ya kweherio giti-ini giake. Magajereria guoya nayo nĩithue tware kuo, nĩithue twĩkuo, na nĩithue tũgakorwo twĩke. Na kama William Ruto hakuwa ametosheka na Rigathi wakati alimpatia nafasi ya running mate, saa hii ndio amefikiria kutubadilishia katikati ya barabara, asahau hiyo barabara. Miario ino yukite thutha wa mucemanio uria wirigite gutabanio ni ambunge 48 kuma kirima-ini aria maniriire ati minista wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki no gutwika mwaria wa kirima, na Rigathi augite ati ari na uhoro mukinyaniru wa no urathaka muthako wa kugayania atongoria a kirima, na ati ica ikuhi ni akumwanirira. Ati wanataka waondoe Rigathi Gachagua walete kibaraka yao, si ndio? Ati waweke mtu ya kukatwa namna hii, ya kukatwa namna hii. Na tutaambia Wakenya ukweli, nani mwenye kupanga hiyo jama na ni kwa nini. Ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana, project yako haina mahali inaenda. Hiyo na jamba itore turuagirira na kire atumama kumwenda nigukorwo ti mundu ungihenio na ni mundu utari umwedo no shamba. Na hari kiria kionekanire ati riu niririkitie guteguo, Rigathi na atongoria angi ni monekanire kwerekeria miario yao kuri President Ruto, makiuga ati uteti uria urahurwo ihinda-ini riri uronania ati itua ria muingi wa Mount Kenya guthura Ruto litiratamburwo. Na hapa kwa Mlima Kenya ndio imepangwa vile tutagawanywa mara mbili, na hiyo jama tunaiona, tunamuonera itini. Ameona dalili ya mlima, anaona dawa ni kuipasua mara mbili, atakuwa na west na east. Mtakubali tuende hiyo barabara? Rigathi augite bururi uyu ni wa Akenya othe, na ati Akenya ni mabatie ni gutungatirwo ithenya-ini ria uteti wa kugayukanio. Na kama kuna mtu yeyote anapanga ati kuondoa Rigathi Gachagua kupitia wajumbe, utakutana na hawa wananchi hawa hujui. Kwa hivyo tunataka kumwambia Mdosi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana na tumekuona mahali unatuelekeza na unatupeleka kwa simu kama jamii ya mlima. Sisi tunashikilia Rigiji, sisi tuko nyuma ya Rigiji. Ihinda-ini riu muthukanio wa kiuteti gatagati ga Gachagua na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja niwe yumiririe. Rigathi augite ati ndakwirorera onjoria thoko-ini ya marigiti makiagagio na njira ya gwatho mathamire thoko-ini njeru iria iri barabara-ini ya Kangundo guku Nairobi. Watu wameanza kutishwa ati watafukuzwa wapelekwe huko Kangundo, na hiyo maneno tumesema haiwezekani. Hatutakubali watu wafukuzwe kwa soko. Sakaja tunakuambia marikiti itakaa hapa, upande juu usuke, utaiwacha hapa. No macokio-ini make kuri Rigathi, Sakaja kugerera ndumiriri kuri andiki a mohoro erite Gachagua ati onjoria aria mararutira wira handu maraiga miturire yao gwati-ini ni nginyagia mangithamio, na ati gutigirira ati Nairobi ni aikara na mutaratara uria ubatie na malipo ya kodi. Kwa ihinda riri maitho mothe ma bururi maguthio na mbere na kwirorera mukumuthurano uyu wa kiuteti gatagati ga President na munini wake, metereire kuona niki kiriciarwo uteti-ini uyu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri. Nĩ ngatho mũno makĩria Kimani wa Ngojiri nĩ riboti ĩyo. Reke tũikĩrie nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
This September, endelea kufurahia na StarTimes. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na StarTimes. Watch Filipino melodrama The Fake Life. Serious. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates. Get lost in legendary love in Chinese fantasy The Legend of Shen Li and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rebo TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na StarTimes. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the StarTimes on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Werurumerie gari yaku njerũ gwa dhahabu na ciringi 10,000 peke yake. Rĩu wona warĩha buroti gwa dhahabu o ciringi 10,000 irakuhe tiketi ng'ima ya kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩa Sherehekea na dhahabu, kũrĩa no wĩhotanĩre ngari mũthemba wa Probox, Toyota Fielder kana Mazda Demio brand new. Mwago makĩria nĩ atĩ no wĩhotere holiday we na mwendwa waku kũrĩa Masai Mara kana mũgetha mbere na maĩ ma cumbĩ kũrĩa Diani. Na ndirĩkĩtie o muthenya kuri na iheo mwaki ta airtime ona kana shopping voucher. Ahora makiria aranĩria na Dhahabu Land Limited kuhĩtũkĩra 0707 177 177. Tusherehekee leo na dhahabu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria thĩinĩ wa mohoro Matuuraini. Munini wa munene wa borithi Gilbert Masengeli ni ahonokire kĩoho kĩa mĩeri 6 njera thutha wa kũhoya igoti mũhera cira-inĩ ũrĩa ũramũgũmĩire wa kwagarara watho wa igoti. Masengeli ũrĩa ũkoretwo ang'athĩirie gwĩkinyia igoti-inĩ maita 7 ekinyirie mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi na gũcũnga mũhera akiuga akoretwo arĩ mĩhang'o-inĩ ya gĩthirikari ĩgĩmaine na ũgitĩri wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũteteirwo nĩ munene wa watho Dorcas Oduor. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ariũ erĩ a nyina ũmwe na mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ marekereirio thutha wa gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa kung'athĩria igoti maita 7, munini wa Inspector General rũhonge-inĩ rwa maabitha wathani wa matura Gilbert Masengeli aya kũhonoka kĩoho kĩa mĩeri 3 njera thutha wa mũcirithania Lawrence Mugambi gwĩtĩkĩra mũhera wa Masengeli ona kwĩyeherania na cira ũyũ. I don't know them, my lord. Masengeli athitangirwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK rĩrĩa aratungataga ta munene wa borithi wa ihinda thitango-inĩ cia kũnyitwo mĩgwate kwa anake erĩ a nyina ũmwe na mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩ tarĩki 19 mweri wa 8 ĩrĩ ndaigana gwĩkinya igoti-inĩ ta ũrĩa akoretwo agĩathwo nĩguo atarĩrie kũrĩa atatũ aya mararĩ. I am happy to note from the LSK that the 3 Kenyans, the subject of this petition, have been found. Having said so, and considering everything else, I am making my decision to recuse myself from the further proceedings of this case for personal reasons. I will thus be directing that this file be placed before the presiding judge for allocation to another judge. Itua-inĩ rĩa tarĩki 13 kiumia-inĩ kĩhĩtũku mũcirithania Mugambi athanire Masengeli oho mĩeri 6 ona gũtuĩka nĩ aheirwo thikũ 7 ecũranie kana nĩ egwĩtwara igoti-inĩ. This court is convinced that Mr. Masengeli regrets and is genuinely remorseful for the situation he finds himself in. It is not the intention of this court to punish a genuinely repentant man who has acknowledged his mistakes and offered an apology. His conduct today has restored the dignity of the court and the due administration of justice by attending court and explaining the difficulties that caused him not to comply and offering an apology for any of errors of judgment he might have made. Mũthenya wa ira thikũ icio 7 ikĩinĩkĩrĩra, Masengeli nĩ arakinyira igoti-inĩ na mũcirithania Mugambi araga kũmũhe mweke, na oho DCI Mohamed Amin aruga borithi matiũĩ kũrĩa atatũ aya marĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa Inspector General Douglas Kanja. Mine is to reiterate that as officers of the National Police Service, we are not holding the so-called the Kitengela 3.
They are not in our custody. My lord, immediately it was reported, the signal was sent throughout the country to all OCS. The investigation was opened and started immediately and still is live. The investigation is on. Just we appealed to the public also to assist us on where they could be found, my lord. Ũmũthĩ Masengeri acokete igoti-inĩ arĩ na wĩira mwerũ wa mbere thutha wa atatũ aya Aslam Lawton, Jamil Lawton na Bob Njagi kuonekana matiganĩirio kaunti-inĩ ya Kiambu, na oho Masengeri kũgerera mawakiri ake gũkorwo nĩ arathiĩte igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko gũtetia itua rĩa Mugambi, ũndũ ũrĩa waya gũkorwo ũtũmĩte Mugambi eheranie na cira ũyũ, amuona nĩ araehereirio arangĩri ake kiumia-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa mũnene wa watho Dorcas Odur akĩrũgamĩrĩra Masengeri ateteire. Also important to state that our petition is still going on. We have been lucky enough that the court has directed that the petition be placed before the Chief Justice for purposes of empanelment of a 3-judge bench. So we are moving forward with this petition because it is important to stress that there are still Kenyans who have been abducted. We want to ask Kenyans who may have information as to where these young people were to approach the LSK so that we may have proper evidence at the 3-bench court. Kiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kiama kia manathia gĩkĩro gĩa clinical officers nĩ marutĩte notithi ya thikũ 30 ya gũtabania mũgomo angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩhingĩtie mendekithia mao megiĩ ngirimiti ya ũruti wa wĩra ĩrĩa mekĩranĩire kĩrore na kanjũ ya magavana tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Peterson Wachira nĩokĩrĩire kanjũ ya magavana nĩ kũmakungĩria wara na kũgeria gũtabania mũcemanio na kĩama gĩkĩ nĩguo gũkinyanĩria ngirimiti ya kaunti ĩmwe na gũtiga iria ingĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũgarũ na watho ũrĩa warutĩtwo igoti-inĩ. Wachira nĩ augĩte ngirimiti ĩno ĩbatiĩ gũkinyanĩrio kaunti-inĩ ciothe 47. Thirikari ihetwo thikũ 30 nĩ kĩama kĩa manathia gĩkĩro gĩa clinical officers ikorwo ikinyanĩirie kũmahingĩria mendekithia mao marĩa maiguithanĩirie tarĩki 8 mweri wa 7 mwaka ũyũ, kwaga ũguo maingĩre mũgomo-inĩ. Tutasoma ujumbe wetu kwa Kenya. Makĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Peterson Wachira, augĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩekĩranĩire kĩrore ngirimiti ya ũruti wa wĩra na kanjũ ya magavana mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ, kũrĩa mendekithia mao mabatiĩ gũkinyanĩrio kaunti-inĩ ciothe 47 o arĩ kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Kenyans need not suffer because of the structure of management and governance of the health system. It's time Kenyans ask themselves whether there is something that needs to be done to the leadership and governance of the health sector. Wachira hamwe na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ George Gibore nĩ mokĩrĩire kanjũ ya magavana na kĩrĩa maugĩte nĩ yagararĩte watho wa igoti hamwe na ũrĩa maiguithanĩirie, kuona kanjũ ĩno ĩrahũthĩra njĩra cia wara gũtabania mũcemanio na arũgamĩrĩri kĩama gĩkĩ nĩguo kũiguithanĩria mendekithia ma o kaunti handũ-inĩ ha gũkuruhania kaunti ciothe 47 ngirimiti-inĩ ĩno. The Council of Governors has resulted back to the old frustrating tactics by inviting the unions to negotiate with individual counties against our agreement and the court directive. This is a clear breach of agreement and a sign of lack of goodwill by the employer. We have reached a level where we have leaders who are very insensitive, that they don't care who suffers. They are not in touch with the ground. Their only interest is what benefits them. Hamwe na maũndũ marĩa mendekithĩtie gũkorwo magĩkinyanĩrio nĩ kanjũ ĩno nĩ ĩkorwo ĩrĩkĩrĩirie mũtaratara wa kwambatĩria ngathĩ manathi arĩa mabatiĩ gũkorwo mambatĩrĩtio rungu rwa thikũ 30,
Kaunti ciothe ikorwo ciandikithitie manathi othe mubango-ini wa kwamukira motungata ma urigitani mbere ya tariki 1 mweri ukite. Ngirimiti ya uiguano ya uruti wao wa wira ikorwo ikinyanirio ihinda-ini ria thiku 30 ciukite. Thirikari ya kaunti ya Kisii itige kaimana guthagathagia kana kuguoyohia manathi aria mari rungu rwa kiama giki. Mishara yothe iria matarihitwo kumana na migomo yao ya mwaka wa 2021 na 2024 irihwo narua ta uria kwahoteka na ndigakirie tariki 5 mweri ukite. Following a court directive, the return to work provided specific directions, which I want to highlight clearly. That one was that the employer shall commence negotiation for CBA forthwith and conclude within 60 days from the date of signing. Kiama giki ni kiugite gitigitwo gitari na wiki o tiga kuingira mugomo-ini nginyanagia riria ngirimiti ino igakinyanirio na kurutithio wira. That the failure to heed to our demand, the union shall have no option but to result back to the strike action, since all other avenues have already been exhausted. Riboti yo ni otugukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu ma Matuuraini kwa ihinda riri ni tugukorwo tugicemania nawe oro ringi wona cihanda thaa 3 gutamburukirie mangi maingi maria tugukorwo namo thiini wa rwiga-ini rwitu tugagikwendithiria wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira. Njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tugutaithanagia na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya cikogia na hoi-ini muhoreru. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuria atongoria thutha